Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ okireire ateti arĩa makoretwo makĩingĩria uteti mbara-inĩ ya ungumania hamwe na mũrũgamo wake wa kũnyitithania bũrũri akĩmoria merekerie meciria na hinya wao maũndũ-inĩ marĩa marĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. The lead panelist for agĩtetera igeria rĩa kũnyitithania bũrũri gatagatĩ gake na Raila Odinga ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ amwe a thirikari yake. Uhuru oigĩte gũtirĩ mũndũ ũrathama Kenya na ũguo he bata gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. There is no political intention of hurting this person or fighting that person or doing this person, but we must come together, because if we can't come together and deal with these challenges, it is going to hurt each and every one of us. Jameni, find something else to do on weekends, my brothers and sisters. Yeah? You know? Ohonioritie honge iria cihokeirwo wĩra wa kũhũrana ngũkumio gũkũ bũrũri-inĩ kũregwo kũruta wĩra wacio kĩhinyo, akiuga gũtirĩ mũndũ kana rũrĩrĩ rwerekeirio mbara ĩno ta ũrĩa ateti amwe makoretwo makiuga. Let us allow the agencies to do their work. Let us not turn this into community fights, into individual fights. You know, so and so is being targeted, so and so is being targeted. We must deal with corruption. Munini wa president oigĩte thirikari ya Jubilee nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra ituge inya nĩ ciakinyanĩra thengia ya mageca ma ungumania marĩa magomeire tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Wale wengine ambao wanataka kutuletea mambo ya siasa ya kupingana na ugomvi na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko, sisi tunawaambia hiyo michezo tuliwachana naye. Sisi ni watu wa wera. This country belongs to all of us. This country needs all of us. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ateti mathiĩte na mbere gũikanĩria mĩario igũrũ rĩa ũrĩa mbara ya ngũkumio ĩratwarithio na mbere, ngucanio ĩrĩa ĩronania njatũkano kĩama-inĩ gĩkĩ, ũteti ũrĩa mũtongoria wa bũrũri okĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ akĩiarĩ na ngakĩire na mũrũ wa nyina kana na rũrĩrĩ rwao amaya nanga matũrehagĩra. You cannot purport to target the deputy president kama wewe sio rais unataka kutoka katika mamlaka. Let us stop politicizing nothing. This is a challenge that we have as a country and as a people, and we can only address it together. Ritana rĩa president arĩo mũndũ kũnyita itemi harĩ waki wa bũrũri na wateti makĩũrio kũhunjia ũrũmwe na kũnyitanĩra harĩ kũhũrana na ndamathi ya ungumania ũrĩa ũtheremete ta kĩronda kĩa ndĩra na kũhotomia ũthii wa na mbere.